haria wina kirigiriro kia mundu aguteithie atanagarurwo ngoro ni andu amucene atanaringirwo atanacocerwo Ngai aromwatha asaprae riu. My God, tokore andu mamenyaga he ihuru rirakuhe nyama rigategwo ona gukira mutumia ungicera gwaku ni ora muikarite na muthuri kuma hau akue yakiuma na muthuri kuri andu mathoire ihuru riraguteithia ona kwiri mundu kiandika marua kwanyu wira-ini riu turakania cio matana twamurania na supplier na matana roga nyama na matana nyita nyoni ni werehaga irio matana mitega matana mihe thumu Ngai aheane supplier atene jathite tondu nie Ngai ni njui karui gaku magida ni kahwa nie ni njui biu hari urehokete muthuri ni akua mutumia ni akua itha wa ciana ciaku ndari hoini mo na niwe breadwinner riu Ngai ni ekuonania keruthi riu ni ndakorire ni mundu etagwo Ndungu athimaga kagoto advocate. Let me have another take. Follow gire na murio ugagate murio no. How does it? How do we quote it? Na muikaraga muritwo ne roho wa Ngai. Muikaraga muri ari muritwo ne roho wa Ngai. Omothe ni ngumwathiriria inyo mukuaga ngoro na rua. Mukua to mutiko muri ari ne roho wa Ngai. Ngai arotoma murio ne roho ucio. Tondu mwareo murio naga mwi wakiri ona mugithimaga mahiga. Did you hear what I say, pastors? Muikare muri ariu ni roho wa Ngai. Negetha ona tari kanyamu Rosemary. Ohakoragwo wi muriu ni roho, ureona wi wakiri no thimaga mahiga. Nduri kindu no gure ngari tondu haria faith igukinyitie. No andike ceki ni haria faith igukinyitie. Gutire muriu muthini ariyo ni atonga. Tigai gucoka guikara mwicuba tonyai roho-ini murio niwe tonyai witikio-ini murio ni witikio ati no bagaini kindu utari gia kugura nakio tondu kwina supplier kindu arabatara no guthie turaranira na Bishop Muthee reke tugakua mundu wa Ngai tugithiaga we will die moving nie ngakua ngigeragia ndageria haha hagwa ngageria haha and I try everything tio tino mukiro no mundu ati ikarara ini-ini yaku acorete Adu gatindo kironi mundu thia kuria ruhuho ruri ndiraugire hwa ikarata ateti muteti ndari thoni aya wa gicomo aroga mahaka mura uda hurubaro kazi ni kazi rucio owe sade nwege meraga ndu thutha wa kwaria na andu akwa ae thutha wa kwaria na ground na andu akwa aria mathuraga turonire tuthie kwi baba na kumana na riu baba azimio ra umoja oria na matimakaga ai ona matire Ngai muteteru taka posta ne wiki mena mutumia kohaini akadisaini haha igoro akandika andu othe roiro maugite ni na niwe wandike wiki na muteti amenyaga haria athi hatikaumira onao akaimport andu kuma kwao kiwanja gikaiura nga makiri ma andu na hatire wa kou tondu siasa tondu ndanakorwo kuo siasa ireaga mundu gutikiri na roho wa siasa ukikuingira mundu akuaga akigeragia na ndirenda kumuhoera muhane driving power ta ya muteti ta muthuri umwe njui Kenya wiyumitie kume university nginya thaici no arauga ati itinga no ria mbate kirima nginya thaeno
ni no nyende roho tocio gutire ko give up no retreat no surrender ati akorwo ndi muoyo kiria nyonaga no gukinyira kana muthi kuthina ritwa riri kana rucu kuthina riri mani ati ni nithiaga ndwetigire andu acio inyua honoki muragira hinya ha by the way muninagwo ni kinyura inyu muyi ngai tararai twambiriirie twikano ithuothe tugithire inimbo o ithui tugithi PNU tugithie naki tugithi TNA turoka Jubilee riu tutiwe twiku tutiwe ti mundu amenya ni kuhumania tu no hohi uri orire yo kinya keige uri orire yo atuire uri orire yo ndama tatara haria twanjirie na gutire kiama gitarega kofi ndiga guitumagwo na thaa cigana na icenjagia rangi na thaa cigana na design na t-shirt na marangi yani within a fraction of time no way we muhonoku na niwe Kristo na no ukuire keruthi karwini kahoire no na mutetie thamite ciama inyanya wewe hau turi orumagio na muthuri ugithecagwo na tuhio ugithecagwo na tucinda no guo tuko no kirite hau ati Ngai ni athuire ndigano ya mundu na muka uri kumbuka uri ku hata kire kai Ngai endete gutheca thecwo kwa mundu na muka athuire ndigano no guthecwo akenda eto ndo taru atumia mundu ena kaburada goko turatuhaga bia dio mundu ena dio ona nyona atumia mohaga njuire na dio ta hemwe nguoni urawena ka dio kamuchim kamubira kau mundu enako asanti oka unesigu akatuhuthire Eliza riu atumia matihuragwo atumia akanitha na ngirodi anyitagwo na gaka kohwo guo akiroreke ngwire muthi ni urage hadafu angiohwa gaka tu guo kagathitwo guo kagathwo guo ohwo thutha ndagika ithano ni mbwe ukorwo akiuga uyu egukaye wiki guku igua riu ikare hau riu thutha ndagika ithano ni mbwe kuga gaka kerege kurutana ni muibu na ni arauga Ngai ni athuire ndigano ya mundu na muka endete akiohwo na dio endaga akiohwo uraigua atia tiga guikara orimo-ini na nie ndinauga mure huthira mutwe nie ndio ndauga nie ndio ndauga to be accused for nimesema tumia nini no tarora nginya hau kohorwo ni muibu uguo niguo tumia mekagwo na gukunywo na giteni koihinyugo na wathuri ni kigokora guthecerwo haho gwathuri ingi ni airo guku uguo nikurio rikaria kuri kigura ngari wariku kagogo ingona tithia rikaria kuno gwa kariraka makoro mayuire iturumo warageire keruthi come on relationship ne go ne budu na no reringiriria mundu jeri and someone is telling you leave me alone forget about me ni dina wira nawe girado na we ori how sweetheart ukimukutagira maandiko ifuku ria Hosea rirauga mutumia ucio mwendanire wi muyuthi ndukana murire ng'uru urakuti nginya Hosea na keruthi ni hoire keruthi yahwa ndikuitagirwo maandiko ni kwambata Serefathi ni wibange kunywa dawa esi ati ujue nini ujue kwa nini why should you na kwanza nywele desi tumia priesthood niki kego mwanyu we uragite ntukahigesha nawe muno never try that here tukahigesha nawe muno jiguo guo niwe uragite ni ukona tone demuhete horo wako igana kumudrive I've given you the power to move ciana cia kusikitu useless na waciarire tiga kuhumania na ngoma thokie ciana na wewe na irumi mwana uyu te cases manirwo ni ngoma na we mongerera irumi no tweka mundu uratwarana na time aya ni mandaga aya ni mathikinine kania uyu ni amena uyu ni adiga roero Ngai ni rwahwa gathima gakwa nikahwa God give me the supplier
no kwanyuna ni ndauga gwo ndi mbere ya Ngai gutire mucio no mo wanyu takanunga gitunguru every day tathikararia nao tuhayage umuthe irio cito cia gutuiga tutirenda kumenya irauma ko na irarehwo no but there is a supplier wa irio ciao muthenya akondirendagia nyanya irahara rucio nengadia macungwa no ndikarugama koto to irio ni encouragement ire togiathirire tena we have never we are nie ta need to enjoy encouragement from who? Discouragement nako higa kanitha no gathio no tuko mathina mara ndona ire mwe muto akire tamara mona iro ni John ani Neve na gitaru na kajeru. I have seen trouble. I have tested trouble. And some of them didn't think I'll raise up again. Kube provision yako diari mwemuto. Na omothe na kanua gakwa na rurimi rwakwa. Nego bless handu hothe ndanagera. Ona kone hani ferire. Ne todo provision yako ne athirire ho. Ona mundu wothe wanarire na nini my life. Murate business partner kana colleague. Cannot every know on our two get return corona and we no longer serve together. It is not because they became my enemies. It's because the soil hated me or rejected me. It is because the brook dried up. Now the brook dry up. O mother to na we because get the mage akuhari ni getire kiraho. Ona we ya kwa hariwe. Ikia hoya no horo cio no athira. Hatire undugi. Ogoti otido kimena mundu. Don't bear hatred. Don't harbor bitterness. Because somebody left you. Kana mundu ne akurejectire. The brook dried up. Nekarowe kahoire. Todo riria kare na mayo takinegenaga. My man my gimuno na nike honi denegenagiro. Nitakire degwa do mararwa tigo komwe tu jigua gaga kwa ruwa kwa bara yale ya. Te bara ya ruwa kwa na mukimo tiga ko tu. Ngakwa ubara yale ya. Iyo tu. Nidi degwa honi ekirwiro kana mundu uranegena. Tiga muthuri omwe tu wari wa njororo kwariraga ne bia atonya kirafu etie johi akunurirwo gwambagia kurira anyitete cubogo akorio niki kiranguriria etibia ni cia kisi nyingio ngai wonira ujikio riu unyirira gitu na bia endagia waru tari ni ahikira kirisigiste mundu ngire kirisigiste itesire riu ngai wikaga guo niki ngai riu kutarira bia tu kurorereria mundu akuda mundu aingira kirabu amwira ithe wangania niki kirakuriria ni bia kamana ndukamake ni iguthira ni irithira ma ni irithira thank you eo kindu mano ajira wega muno eo kindu akira goka hari akago ati ujirire ni irithira uguthina no rijerera nyweki agioka gokua arari magia kwene mucia karimira waru guthima guthikirira muting ta ngai ndari itherũ na we umiriria kone bia irakorera ni irithi akago oi thengio maikara haria neo inya no anjire no anyumiriria muno neo kindu tigo cio ti muthuri ndi ndona orarira ni kugia hari wakwanyu Heroga no haro muthuri mwendetie kindu one round aumira kambigwa gebu akigutaga itongeria ina bia cio kana ciguaga oguo. It happens na ni anini muno. So agikuru ndura complainaga riria githima kirare na mai
kiahwa dhama adukanegene ira guide the time for me to be in Kiruthi gukora rwero Kiruthi ni rwathira. My provision is somewhere else. And I say today, aria tha ici maraigwa moritwo ni thayo na moritwo ni hinya, may God seduce the supplier. Tone jathete mutumia we hau na reke ite mwere kaundu. Chapter number 3 utana soka hau Pastor Murithi. Chapter number 3 verse number 3, the same chapter verse number 3 gomakia na gukwira atiriri ona hau ri karoe kau karathi kuhwati we ogwitwarite koguo tiga inegene ona hau harathi guthira tiwe ogwitwarite ona kou ri tha icio na wewe Kataro we ana we Bosnia ona wewe Iraki ginya hau uri hau tiwe witwarite koguo hahara tia kumaka o ucio aragutwarite hau no agutware hange. Thoma verse 3, read verse 3. Ukira withiire ugaruruke urorete mwena wa irathiro ukehithe karuini ga Kerithu karia ke mbere ya Jorodani. Oguo na Kerithu no wa mutwara endo cokera nikitokora mataramenya eguthiite Kerithu atia. Ukira withiire ugaruruke urorete mwena wa irathiro ukehithe karuini ga Kerithu karia ke mbere ya Jorodani. Oguo na ginya Kerithu hau uri hau urakomaja to Kerithu hatiari nyumba tiwe wenjete Kerithu hatiari githunu ni gakurunga tu tondu ni handu we araikara nguru-ini arona rũĩ tũmaĩ haha no menya handu he rũĩ he tũmaĩ he umbu uguo ti handu hega ndenda mwambe mutige go complain ni haria muri tondu hau haiki ho niwe ogutwarite ho na nioi tha irio guikara ho nioi mahinda maria guikara hau reke inde mubundithie kaundu kendo kemwe ogwika ona umuthi ikara ogithiaga Ngai arera Elija atiriri na unjigue ukira riu mahinda ma Kerithu ni mathira riu we ona we munabii waikara haha onawe no ugukua. It does not matter who you are. Onawe waikara haha riu urakua ta yangi riu ukira ta imagine ginya munabii under threat na riu kure ndagutuma ni kwa mutumia ndigo no menya Elija ni muhonoku na ni arerwo kwa aratuma kundu gutari muthuri uguo na ciuria ngamba kuria kwa wandigwo oira naguo fellowship uratuma kwa mutumia ndigwo na ushuhuda naye tiga ciuria nyingi Ngai agutuma thii tondu kou ni ku supply na toguo wiki arakinya kwa mutumia uyu tondu kuri undu Ngai arenda kuhingia he undu ndenda kumwira haha andu aria macamanirie na Elija akiambata aumete mukuru ambatite karima arorete Zerefathi mari no hoti wa kwaria uhoro wa guconoka gwake yaraharire ai ona kenyoni kira kiratigire guthiaga ai ndiga takiru ri arari ona takihumba guri humbaga mbere ututio muonete Zerefathi andu matiru ndumatakiuga I'm telling you. Andu othe monete Samson kwa Delila mari no hoti wa kwaria ona kwira Delila tigana na mundu uyu mundu ni oragaga andu mundu arika gucina ngano na haha kuri andu makuyu gicina ngano yene na cihu kunyithania mithiga iri ukagwatia ngano koguo kuri andu mena uira wa hau tu monire ati Samson atunyo muhiki ni muratawe acina ngano koguo ni mari mohoti wa kuga tigana na mundu uti mundu mwega arasina oyo sina ginya ngano kuri andu makuwe we Kerithu mangikuona umirite no makurage ngoro no ni ndoka gukwira keep moving. Oh yes. Na koni ugakua kua ugithiaga nyanya ciare maiga marigo mamera marega iga waru ni ndiro ndo itandageria ginya factory na he mundu Ngai akuhega wako move nake mundu ngiruga mana ta engineer mascot na kuwa majiraga mascot ni kuhama akwenda ndo matuga ginya karuba magithie taru jesi hi marwimbo cinaga na matiro ndo marauga na maguciumireria na magucihe muoyo cigaga yene cuka mundu mugima akigamba uguo ri ni kwihe hinya uigua ndimenya ni kikuru ikiina na ni cia thi yothe when the going gets tough
Get tougher. Donile rekomodi hedi motivi ni ake inakaro bate tumetoka analogo tumeingia digital. Ginya papa sira tumetoka analogo. Niwe gona were gukoragwo kiuma kerithi abato kiuka umetoka analogo wathi digital. Not to donkey. Ogekua ngoro. Take everything positive. Yeah. Ateko uma kurare analogo wathi digital. Maundu maria twaneka kuma factory kinya gutura maguta. Wakinya handu tuone kwera mascot ni kuhama. Uturorete na guko ate utidokiuria ciuria. Ti murare ku mbere. Ibrahimu rira batire kirima kuruta Isaka nderire nginya Sara. Na ndeto cio rari kuroreire ku ikoro ciuria cia Asha sa murango-ini wa kanitha cia extracurricular activities. Ukoretwo kuuriire kuthiete ku. Nowe haku ngoro-ini pursue what you see. There is something I would love to tell you. Akorwo ni ukwenda kwaga gukua na ihenya igia na kundu thiaga na kindu wonaga na akorwo ni ugakuo gikinyirite ndathire embassy. I repeat this ya UK kumahoya visa marora statement yakwa bank statement tichega marora diare ciana diare mutumia mundu cio akindoro uguo akijira James roti uko visa ngimuria niki kwaja jiro athi gwikata ngimura kuhunjia kijirasha wendo guthi tondu nduri na kindu na kimwe kiratuonia wathie ndugucoka koguo we ogwikara uko do there is nothing that can bring you back. Tani turore visa ya gukua kwa Dorokasi. Dorokasi acokirio guku ni social ties. Ari mukuo na kaigo haria kuo maigagwo. But there was something to bring her back. Tigago ikero tole no dorakuo ha. So you are free na no dino settle anywhere. Have a promise. Hemo dhulu etoko Francis Walanet. Niwe chairman wa kanitha witu online. Ajereire helicopter. Tukiurura nake siato kuria ndege ciakagirwo. Kuria ndege ituragirwo thiini cia mithemba yothe nginya Boeing 844 na iriku. Gutire ndege itonire uria yakagwo kuma A to Z. Twarikia ona demo maku muno kijira, Dad, you know what? I will one day buy you a helicopter. We kiuga tukirwo guo. Kiuga amen. Riu muthuri ucio no ume guku thi atanegerete. Asa muohe. Ithe ti muohe ne ndege yo. Eni. Na utagithie. Aya Francis ndagithi kundu tondu ni ndege ya njiri. Na ni ndingithi kundu tondu ne tiago ikaraga utari na undu kuohete. Have something tying you here. Na nikyo ndiramurire muthenya ungi nginya wirage ciana ciaku ni ngona ciana ciana ciaku mugakoragwo ni muri thire na nature ni muri thire na faith na reality. He undu kuohaga, he undu kuohete. We're in a contract. Have something to do, have some duties. Tigana ithu Africa turi urimo ohuragira mundu thimu uguo omwambiriirie muceneneko ati haro oya reke ngwira mareke ngwira ni wani irathekete tondu riri nona wamboi dara ndona bakumenyeko nginya niwe orakurenga ukura atiriri reke ngwite arini ngugwita mundu wananja na ndora thamu moragia mundu halo, you have a minute no hote gukwariria niwe okukiriaga leo nginya gikuona merimu imo igagiriro rimwe tondu wa mutugo wagu kwa igirite nginya okuite reke nguragie, you have a minute, we free. Tiriri Paulo anyitaga oguo akauga gukua gwakwa ne umithio na gutura maciaro, yani anyitete ciari oguo agacoka we agakompea akauga bas gukua ne umithio na gutura ni maciaro akauga bas reke gikugi kembe gikaikare yabe jiarage abe, yani you have something that is keeping you. You have a minute. No, I'm not available for now. I'll call you at my free time. I'll get back to you. I'm busy. So the whole world intimidate you. I'll get back to you.
na to nginya back get back. It can be forever. Iraginya COVID, I'll come back to you. Negugwita de busy. I'll call you. Ira puvate I'm busy. Tika kuego thimo yothe uingirite miario-ini. Ugate wabici kwene. Dauma negugwita na to nginya. Nini gukwarĩria tiwe. Nini gukwarĩria tiwe. Circumstance ingĩ no nginya imenye ũguo. Na ithuĩ no nginya wĩtĩkire kwehera harĩa hathira. Harĩa hathira. Etekera ko move to where your provision is. Oh, yes. Your provision is not there. Provision is no longer there. Neadira. The provision is moving up. Keep going. Narekia kuma hau. Akinya kwa mutumia ucio. Miracle happened. Ona akawe mwene ndamenyire uria gwekika. So when God talks of feeding, I don't know how to put it, but I want to say this. Hario tigani muna ne muno wa feeding and supplying. Roine rwa kerithu, Elijah neirio aheago. He was fed. But kwa keriu Seraphathi, he was supplied. Feeding, not giving, can be once. But supply is continuous. Keralia. Agekorwa nego kohene goheigana kana America na matano kari. No agekone go supply nego kuoni ore rethaga mau matano. Urakorwo tukahe mundu muhotu thamaki umuhe duano. Umufundithie tegagire. Ngai ndafindire Elijah ringi. Amufindire rowe-ini. No abatakiri maine nego supply a supply. Nake mutharu Paulo akiaria akiuga nake Ngai arokurathima. May God supply to you all your needs according to his riches in glory. That's my prayer today. Ngai atiga kumuhereu, atiga kumuhonia tonua muthenya omwe, a supply aitirire according to your needs. Amu supply according to his riches in glory. May God connect you with a supplier. I say may God connect you with a supplier. Because supplier will be bringing some commodities every day. Adorama kona ma supermarket kana matu kama hardware. Kire giothe ke duka-ini kirehagwo ni supplier. Na gethira ni muhurire thimu. Again tutikwendia counter theri. Kogwo it's the work of the supplier kwetekira ate duka yo ina kiria endagia. Ne ginya duka yo koro ina supply. O commodity ria rehaga no ginya ikorwo kuo. Kogwo Ngai araruta we kana Elijah we roe-ini rwa kerithu haria aheagwo gia kuria. Amuneane gwi supplier. Na niki akinya kwa mutumia uyu akorire mutumia uria kirogota tuku. Na kege ikaraja kemura he mai. Mutumia akithi gutaha mai. Atana igira nyumba arehe mai akimwita. Na ujukire na mugate. Todoro muhutu ni gutuikania. Ari muhutu ni kwambata. But he obeyed the voice. Agitia mugate. Kumbe ni hindi supply ira ndagututhuka. Wa mbere ona Elijah nambire kumaka mutumia orongania tukuja. Ona ti makara na ti gasi. Kwali niwe nderwo riheaga irio uyu. Oni wali ni supply my needs. No atikite wa obedient ya Ngai ati uyu ali ni ordered ni commanded. Na ni tukorongania ja. Na niwe riheaga irio. Tiga gucoka kuona na maitho maya. Warora supply na maya ndukumetikira. Ni ukuba Ngai kuma gwika maundu. Mutumia okania tukwarehe igathi. Kemura ngera mai ma kunywa. Ona ke ndai uyu no. Na ikira nyumba agerehe atana rehema ya kamura na ujukira na mugate. Supplier akianjia gukaya. Supplier akianjia gukaya. By the way, listen to me. Ndiye kana he mundu weduka haha. Mheshimiwa Yesu ndiye kana rwaruta biashara cia kuondaga indo. Supplier ni kuondo waondagwo. Ona rera wakaga, ni njui ni wakaga. Rehe thimiti mihuko igana. Rehe cuma cia D8. Supplier ni kuondo waondagwo. Nikyo Elijah akinya gwa supplier ni kuonda aondire. He mae nyue.
supplier agithi kugira maya kemura no rehaneria na mugate ni ndirenda kumenya niki uraruta no uraruta ko you are ordered to give me kuri ando ordered ko in a situation ordered ona kugiti ando ona command ngene ya command orera ona teri oyo ukuhekira wena kio giaku I will beg no more. kuri tonga na sitana cia kabira yanyu gukuhe tonga wacio kuri ando na matare in attachment with you but they will become honor kanithoyo I believe kuri ando mema purorine no tonga wao but they will be commanded to lift us to another level. Oh yes. Mutumia ayoka ta imagine supply orakaya na ni instructor dia kiuga hai goko ori etaije mwire ndimurire mwihokaga igaio eni hau ta imagine supply ati na wiritu ati ni ore kuhea gya kuria na supply ni hoka gukwira ai Lydia capacity ya gukuonera gya kuria di tondu nie na kahege kigiakwa umuthi niguo turahura weru na kau nikuo watumwo na muture mutigaru ni watha ici nie na kihi twambate kwaja we uretie migate hau we nduri mutare we nduri party ya irio ici neni na kihi no tamenya kwihoka mugambo wa Ngai te Elijah arugamitio you are my supplier I was told nyume keruthi niwe kira gitumaga andu maregere keruthi pastor niwe niki tondu keruthi ni monaga na maitho ruini ruru na mai ni maya no haha hakwihoka Ngai hatironeka na maitho tondu nginya ria uma kune onake ndari hau kadauti Ngai karigo gwikatia Ngai arendaga o niki no ni ngukenera munabii tondu aramwira atiriri mugate ucio mwa wanyu na kihiri wene ngerai nini nguria hune tondu we ona mwina kihi mugate omweri mutihuna no ni ndi wiki. Number 2 we no wauga wega mwaria ni mugukua ni na Ngai na mwaria no mugukua to ni umwe na mwaga kuria no mugukua kine ngerai hado haku waste mugate Ni itarathire. Ni itarakua ri. Ni rekedi. Na we wauga muraria mukue na ni umwe. We ndugira ekeyo muthe ndute ngoro cia nyuko hoka Ngai. Hatire kindu kironwo na maitho. Ona hatire kindu kingihuteka. No riri. Ngai uria augire ni atiriri. Ni ari heaga irio cia kuria. O muthenya. Na ni ari honokagia magerio-ini na ndakandwara oru-ini ni undu thamaki ni wake ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Kogo ni ndienda kumenya how we gonna do it but fact remains jeriro ni uri heaga Elijah kamuria ayu wetu mutumia wa ndigwa wetu the widow of Zarephath githĩ tiwe mutumia kauga inini basi gĩkĩ ũguo ĩ wethondekera kamugate na supply harauga hihi ũkwĩrĩtwo ku na nĩgetha njĩtĩkie wĩ mũtume biũ rĩ mutumia ũcio werirwo rĩtwa rĩake etagwo atĩa akĩrwo aca mama nĩkĩ tũrorania you are a commanded supplier thondekera mugate mutumia akiumani na kuga tondu na tari a man I think he's a man no pre nego take ndikanduga mugati ucio ni njui mundurume mugima na roneka tari abatha ndangira ndahe mwana no nginya mari na mwana ni njui muthuri toyo miaka yake ndangiria wika kiingira nyumba agika mugati oguo faster rugio-ini wari umwe tuma na ni kuinamia irebe andu a Ngai irebe oguo na kugutha na thutha maguta haria marugaga ni ndirikanaga ni ndonaga mami witu akinyita kanyamu ka maguta karingithio rugaria kainamia nyeni-ini kanyamukebe ka maguta hindi otwaria mikebe ya maguta hindi itu mari ma mikebe tiro ya plastic ona gutumura ha iguru twatumuraga na kahiu round aigagirira mukebe ucio riko utweke ta imagine ho mutumia ucio ari kuringura gwete gukuringura ataigirira maringuke mutumia ucio ari kiugwa kinyita mugate akimenyaga ni umwe na hega thuri gethecereire nja na gatiragwa na ni karaigwa mugate ni umwe na ndio yana kagite gukua niki na marika mako ni morage ni covid
ege covid kira kiare ku hende yo eto ndo gutiare mathiko andu makuagira wero-ini mahuru njukite ku na ng'ombe na mburi urona maskere toni tu ona ndukimenya yari yao uri andu makuire ona mutumira rigo gathuri gaka gasurvive atia na kaumire ku na tamwire ti muru na nona karetia mugate na riwa ena ciuria nyingi muno ngoro-ini but commanded ti kwenda arenda ni ararĩrĩra mũriũ commanded kuri andu Ngai egwatha ni undu waku manegene na matinegene mang'ung'ue kana maikare. God will command somebody and some people and some institutions to live to your standard. Atwara mugate kimunengera na ni arera mũriũ ikihikira umanie na keriko kimurumireire oguo to ni oima gutiri kindu kingi na ni wihinyitaga manyina nguo no kanyitite nguo gwa murumireire mamu tondu akwo ni okurugagirwo he handu hakinyaga command igatuma mundu amene mwana ta wendo wa Ngai uria ndira kuhunjiirie ati Jesu athire mutharabai-ini getha honokie kanitha na Biblia ugaga ritwa ria Ngai ria Jehova ni nyumba njake muthiriringo aria mari kaira ni mahonokagio no ta cotheririe Jesu mutharabai-ini akiuga Eloi Eloi lama sabakithani na ithe ndaririe kimukirira getha aciare kanitha tondu kone amuiguireire tha no kumucururia angetumire jeshi amatu ni muhonokie. But look at this, hatire undu ukiekire ni gukira nake mutumio nare to mwana mamu kakamenya cha mugata wa mundu uyu na mugata wa kinyire kawaida ya ihe gegeceta haha nyina ni acoka nyumba kihikiro rete mugeni ugu akiria ona kene kira ni muthuri tangenina atamenya muna via kienyura na mai aro enjoy yake ati unaitwa nasomea wapi shule yenu inaitwa? Niko grade 2. Alakuri araria na teacher anaitwa? Anko teacher anaitwa teacher Jane. Kihekire sina ni arenyura. Friend yako shule anaitwa? Anaitwa Peter. Ta imagine that boy watched muthuri uramuhomia na ciugo mugati ogithira. Kihire unokiria. Mamu. Ona weko ni we ni ukurira. Ukurira. Ukurira tu ni mugate wanyu na mundu woka na arari agikuragia na unaitwa? No kaboko matheri. Na hii ndari kinya thwiti. Na arakuria na hiyo ingine na shule inaitwa akameria. Umurorete. Na ni muthuri. Ni ukuga mbu. Ona nyina ni aumire arigitwo kohanaga ati. Ona nyina ona no ariku kai muthuri wa muthemba uriku uyu kai itondu na mugeni ni enyuragira kana ona itumbi kana gatangi kurorogua na kene uri biu ona nyamo gitiga kira cicika tu gagakena athia kigani anti amenipea ta imagine roretwo ni mwana no kaire kenjire hujire meha ugigathi kundu ndukana he mundu ria ndukanatigiririe mundu wathi kwa mundu ria ciothe mundu agutugatiga tuguturo imwe gati ni utigagia kura tituriaga muno tondu imuhujia kwa jahuja no mugo wa muno ria na wana tora atigie uga woherwo aya johera tutu thiengiriaga tugatigie tondu watigie ni andu acio radi na blessings ni igongona na ni igongona yes akira mutumia ucio arikia kuri oguo owe akira mutumia ucio tondu Ngai ura undumire guku ni uyu rugaga indo igiri mutu asabasi na ni uri irefe riumaga maguta na njirira ni uri hage akuria na Ngai wakwa ndari ahenia riu thie irefe-ini ria maguri ya mutu urute mutu wanyu na mwana uruge muri mutumia ucio kimura ni ngukwirite I had told you mutu no wakuria ritare akamwira madamu ni tuthuburanire tondu ria utumire anjirire we kuma riu nginya mbura kaura you will be surprised na supplier ni oya ina na manufacturer okay tondu agiraga kwa manufacturer nega ga supply every supplier knows the manufacturer kogwari tondu nwane ngira mugati ucio ndari ya mutari kindu na mwana waku mwetereire gukua riu nginya ni hawaruta niho tuririaga
Rĩu thiĩ ũthiĩ ũrute mũtu ũrugĩre mwana na ũruga mũgate wanyu na inyuĩ mũrĩe na niĩ ndĩmũrorete ũguo mwandora. Mũtumia akamwĩra mũndũ mũthuri nĩngũkũgweteire nĩngũkwĩrĩte kamaguta tũtirĩ tũraingĩranwo nĩndĩrakwĩra unaona maguta mau ona nĩkũringũra ndaringũra mũkebe nĩgetha ngũrugĩre tondũ nĩ insistire na rĩu niĩ na mwana wakwa twetereire gũkua. Supplier waku may be somewhere looking like dying, na nĩkĩrĩgwo to gũkua tondũ kĩrĩa wĩhokete kĩngĩũrwo nĩ hinya. Tarĩu ũngĩthiĩ ũkore mamu wanyu akĩrĩra automatically nĩ wamenya nĩ mwathira kana ciana ciaku igũkore ũkĩrĩra ũinũke ũmũthĩ ciana ciaku na nyina mone ũkĩrĩra nĩ mamenyaga if our father is crying what about us. Rĩu supplier no ũndũ ũrĩa ngenia nĩ atĩ supplier we ndaiguĩte mũgambo ũyũ ũrĩa ũiguĩte nĩ ũrora supplier nĩwona andũ arĩa mena destiny yaku amwe ao matirĩ maraigua mũgambo nĩo menayo we nĩwe ũiguĩte. Rĩu koguo nĩwe ũrathi kwao. Destiny connectors will not come to you. Nĩwe ũrathi kwao. So ask God direction to where destiny connectors are. Na wahota gũkinya, you are the consumer of the destiny. Na wahota gũkinya ũkore na matirĩ na idea tĩ nĩ ũgũkaga na makũragie wauga wĩtagwo ati tondũ matiuma na idea you are coming for anything but they don't know. And you end up becoming their destiny connector too. Na rĩu no akinya haha rĩu nĩgetha matuĩke qualify to be suppliers you must be a consumer there. Inyuĩ na nĩnyuĩ mũgirĩtie andũ angĩ matonge tondũ mũtirĩ mũranjia consume what they can supply nĩgetha marebe mao manjie kũmultiply nĩnyuĩ mũbrokete supply yao. Amwe nĩnyuĩ mũgirĩtie angĩ matonge tondũ kono mwanjĩtie consume indo ciao mangere maranjia kũmultiply. Koguo mũtuko wa mũthĩ kana mũthenya wa mũthĩ ndĩrenda wĩre Ngai nyonia mũndũ ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo agĩitĩrĩrwo mũtu na maguta no ndaranjia receive that miracle tondũ ndirĩ ndĩrarĩa mũgate ũrĩa mũtigaru. Send me to that ready. Thinde ya mũgate ũcio wa mũico nĩgetha njie kuona Ngai. Kũrĩ andũ matarĩ mararekereria irathimo ciao tondũ the consumer has not arrived. I don't know whether you are. Kana you are consumer leo na mũgate mena kana gake marigĩtwo reme kũũrekia nĩgetha wehera na kũrĩ angĩ maregete na mũgate. Even God is telling you right now, give it out. Heana broti ĩno, heana ngari ĩno, heana nyũmba ĩno, heana mbeca ici, gũra kĩna gĩkĩ, sell this thing. You are refusing. Nĩkĩo supply hingĩre irio. Amen. Igwa yule Pastor Mũrĩithi arauga. Pastor Sir James athomire Bible ya Gĩthũngũ ĩrĩa yĩrirwo go quickly. Arero go quickly nĩkĩ? Ndakandire. Onesiganire. Mũtumia ũrakorwo igania kũngania ngo marĩa mũgate ũrĩa. Na kĩhĩ. Nĩ a block supply. Nĩ a block miracle. Nĩkĩarerwo hiũha. Mama ũcio nĩ kwarongania. Na marĩkia kũngania nĩ mekũrĩa. No nawe nĩ ũgũkua. I don't know whether today the gospel is difficult. Are you getting me? Hiũha mũtumia ũrĩa nĩ kwarongania. Na watirĩ na argument. Arĩa mũgate ũcio nginya onawe. Tondũ nowe mũtigaru. Ndũrĩ na supplier. The reason why tũrathĩna tũkahinyĩrĩrĩka tũrĩ ahonoku, connection between us and the supplier is weak. Na tũtirĩ tũra understand mũgambo wa Ngai tũrarĩrĩra kĩndũ gĩa kuire mĩkuri-inĩ yahoire. Bishop, mawĩra twabutirwo na wakua kwĩna ng'aragu na nĩwe warehire gũtikoira. Rĩu rĩ, by the way, tondũ mũndũ nĩwe ũgoka still kũhingũra mbura rĩ, ta imagine agĩkuĩte atige arogamia mbura acoke athi akue. Thank you pastor. Na password. Na nĩwe wĩna password ya mbura ya itangi. Na nĩ athi akua. Na nĩ agagũthi kwa mũtumia kũrĩa mũgate. Quicken me o God. Akua. Atiga ng'aragu ya na nĩ tene. Tondũ nĩwe waugĩte nĩ ngacoka mũmenye Jehova nĩwe Ngai. Na nĩwe no wokire kũhingũra mbura. Tondũ nĩwe wathĩnjire kĩrĩma igũrũ.
akiruta igongona mbura igicoka koguo hau ni karugano gathira kona inyue na mbura koguo kira batara kumenyererwo ni mundu uyu no more delay waigua thie waigua mugambo wa eka no more delay ni ukora mugate warĩo nawe no ugukua na waregara Kerithi nyoni ndirarehe irio ringi tona kwa muthamaki gutire nyama anymore onawe no ugukua koguo ni obey. Your provision is in Zarephath. Wake up and go. Your provision is in Zarephath. Rau ni hinda rĩaku rĩa kũria Ngai, where is my Zarephath? Zarephath yakwa nĩkũ? We ũranyona TV na we ũranyona emocie ũria Ngai Zarephath yakwa nĩkũ? Destiny connector wakwa eha toko ndĩna thĩna hena mũndũ wĩna wĩra wakwa no ndangĩhota kũrelease tondũ ndirĩ ndarĩa mũgate ũrĩa nĩgetha onake agĩe na capacity to supply. Arara mono go supply to onake ndarera build capacity to supply tondũ maguta na mũtu mweni ciranjia kuongerereka mũgate warĩo koguo utaritwo gutire na plenty. Agucokerere ringi Elijah hiuha mutumira ne gwarongania na wandire ari mugate gutire maguta meko multiply gutire motu ku multiply koguo mutumira ucio mekora mugate na kihe makue na gutire nawe nyoni ira kurehera nyama ringi koguo nawe no ugukua. So hasten to go, quicken. Odio connect on a destiny, odio connect on a supply. Ohigore marima ma supplier. Your provision, come on, tell your neighbor, your provision is in Zarephath. Is in Zarephath. Mwira rekia kiu gikuite. Rekia kiu gikuite. Ehera mekuru mehou. Hera mekuru ine mehou. Viena rua. Abata Zarephath. Abata Zarephath. Dorokasi. Aturirio guku thi. Ne mawira mari arutaga. Ari na social ties. Cia gutuma thia coke. Mundu tare social ties athi ndacokaga. Tagia no ndu gutuma wikare tugate Ngai. Gia na connection. Tuika busy. Tuika consumer. Ndoka break the chain. Ukapasta sa. Kapasta mureithi. Ada makorogo mahano. Oyo nie manufacturer. Neni jataga raw material. Na gathe ya ngano gathondeka mutu ndarikia guthondeka tonde manufacturer kana de mila ngaitira mureithi tone supplier niwe wina matuka na ngari cia kururia na kioyo niwe urikagia na gukanda mugate reke nguonie oyo matio ine noyo ongeheria oyo aya matio kwa mila matio ine industry ni athira na ithuĩ tũngĩtigwo na ũyũ wehere nĩ twathukia chain no ga consume gutire nduka erugaga gutire nduka eriaga irebuthira mugunda na matuka-inĩ macerobu-inĩ gathie past expiry date rehe chain ĩno na nduka break chain. Destiny rakua nĩ amwanyu kwehera supplier nĩ makirire na angĩ makĩehera consumer nĩ eherire. Reke njokere rĩngĩ ũyũ manufacturer a producer gakũringana demand ĩrĩa ground ndongĩthondeka mĩtu 1,000 na consumer nĩ ĩrĩ koguo the more consumer are consume the more araroka nduka-inĩ the more supplier aragira kwĩ manufacturer the more manufacturer athondeka nyingĩ ikon ũguo nĩguo thirikari na ũthamaki wa Ngai ũhana. Where are we lacking? Tondũ nĩ tũregire kweherera harĩa twahatire namwe tukieherera chain and everything in our life became useless. Rĩu wĩtĩkĩra kwambata Zarephath ehera Kerithu is no longer providing. Ehera thimo stress. Be like politicians. Move with the seasons. Move with the time. Watch the time. Thie now in a report rĩorara ino hĩndĩ ĩyo tiagũkĩiga. Be wise. Eheria thoni tondũ ndũ no mariuga githe we ndũratũraga itũtia kuonaga kuna yes nĩ nimuonete no rĩu nĩ ndaumire Kerithu rĩu ngoragwo Zarephath. It's me. Na ndine na thoni ate ngawanyonete kũ ehe na niĩ ndarĩ kano na rĩu nĩ niĩ ũyũ. I don't care. Na niĩ ũcio na ndĩ haha na rĩu mũgateruga ndĩe na ndikũhe kĩ gĩaku
Ehe ni ndiraria. Mwenda kulira mwenda kuyura mwenda gukwe. I must consume for you to receive.